ciaku mbere nduriri ciothe ciothe no niguo cigwe wega na utugi waku uria ukinyagiria andu aku nindakugoca ni tondu we uri mwe nindakugoca mwathani tondu niwe munyumbi we uteithagia ngoro yakwa hindira yetereire riria andu mandiganiire ukoragwo hamwe nani nindakugoca ni tondu we uri mwega. Ena ruo ruingi ngoro na maithori ma mwiru mwehererie kinyururi kia muiru etenino kimurathima ni tondu we uri mwe nindakugoca mwathani tondu niwe munyumbi we uteithagia ngoro yakwa hindira yetereire riria andu mandiganiire ukoragwo hamwe nani nindakugoca ni tondu we uri mwega. Bururi waria me muoyo bururi ni ukaruga bururi utari maithori bururi waria me muoyo bururi ni ukaruga ma eni bururi tokagocaga bururi bururi waria me muoyo bururi ni ukaruga bururi tugakenaga bururi waria me muoyo bururi ni ukaruga ma Mariana.
matiganikia mareo ingi magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Kabisa, niko ligiria kigoco. Ne agoco watheri. Agoco watheri. Ini, tondu riu tungikuga tutikogoca watheri no gitongi kigoca. Atiri ogitogo. Na handu kwanja njigua hakirwa atiriri. Mwaka kumuinira. Mahiga? Makamuinira. Ni makamuinira. Thengio muno he mundu ranjira atiriri etagwo Su wa kuma kuria Zima araiga ati ugeithio muno na ni rathi magangoro cia andu aingi muno. Thengio muno. Riu mundu gwitwo Shari Ndung'uri. Shari ritwa Shari Ritwa Shari. Kuhireria microphone gede. Ritwa Shari ne Charles. Rikarega. Oh, Shari. Oh, na nako gwitore jigwa kandege cietaga Shari ri. Imwe getwo Sharuthi, ringi getwo Shari. Ruwe kugwo Shari ritwa Charles. Ritwa Shari ne Charles. Gwa Shari ne kuhihi. Gwa Shari ne kundu gwitwo Nyandarua. County. Kundu gwitagwo Kibeberi. Itura ritagwo Mikeu. Na he undu he maundu mundu angikiuria kuria Kibeberi ri we kimwana kinini ri ni wecirige ni ukaina ndikimwana kinini kuria gwitu ni ndio undu ungiuka nyine tondu ndikuria gwitu ni ndari muthaki wa mubira muno. Aya ni uthakite mubira kanjikare muno nigetha tuhote kwaraniria wega mubira uthakite nginya ha na uthaka wega muno na gakorwo nginya nginya korwo ngihotanira certificate cia kuma de thukuru tondu ndambiirie kuthaka mubira de standard 4. we thukuru uri ku hindi iyo de thukuru wetagwo Mikeu Primary School. Mikeu no uri ku Kibeberi. Ndio ku Kibeberi. Na horo wa wini wa wanjirie kana wokire ri horo wa wini wokire oro uguo kiundu kiho kundu gwitwo Kikuyu yambiria compose nyimbo cia koro kahora hau niho ndambiirie kuina. Iturari horo wa miaka igana nginya riu turari horo wa miaka ta kindu 7 kana ri na ni winite nyimbo ukinyetie hakana na volume cigana icio winite na volume 3 ni ndi rwimbo rwitagwo gweterera na rungi rwitagwo rucio rwakwa ni rwega na rungi ndirarutire oro rwitwo Ngai ni Ngai. Na ndirona nyimbo ciaku ni cia kugoca Mwathani niki kingi kugucagiriria ukitunga nyimbo ciaku? Ni kenaga muno hindi ngukorwo ngitunga nyimbo hindi nguhitukira maundu kana hindi nguona maundu kuhekuriria na haha twaririe tu haha nisikoragwo hau ni nyimbo ni ithia cigoka na ngakiandika na hihi ukirora uini wa hindi ya gatene na wa riu tondu ndaigua kina nyimbo nyingi muno ndaigua ikino hindi ria kwina maundu miciini tarwiro ati ngamutunga Jesu my brother rebra ke miaka na hau kabere uini wa hindi na wari urawona atia ukiuringithania uini wa hindi ya kabere ni ukenagia muno ona hindi nguina nyimbo icio cia na hau kabere ni tondu ni nyimbo ciari na motaro mega na aria macinaga ni mainaga mena ciugo ndikiru wega na ni cituteithagia muno hindi tugucina. Mundu gwitwo Sharire utungataga ku hindi ria ratungata Ngai utungatagira kanitha uriku? Ndungataga hari handu hegwitwo prison kanitha gwitwo Gethsemane wa kundu kwa mutungatiri gwitwo Pastor Munyori. Na kuna ukinaga no maringithagiria kigoco? Maringithagiria kigoco ku jamba ici wina cio kuthini wa studio ndicio muno ni ciikene na kuhura gitambari ya Esther na ngona nginya wiri umuthi no wikire ini we bass ucio tagwo Kamau ni mwana wa Esther akadeno na wetagwo Timo ni mwana wa Esther ni brother ya Kaderia akadeno no ya mwana so yetagwo Wiri na ni kada njega ni ndiciendete muno ni rakimaguciria moke mwana ucio ngi ndia gutwa turari na crusade kore kanitha ine ni marokite although thina wao ni maigua thoni kuruta tukofia tutu na kwa hena kaundu tukeho
ono makio magiriria ringi magaciga thi na ureo na ni mwaka mweru tu mwaka wa 2016 ureo na hawita muini mwaka uyu kana niki ni matanya maku ma mwaka ni mariku ni matanya makwa ni guthie na mbere na no njirigira maundu manene kuma kwi Ngai witu thegio muno taru he mundu ranjira atiriri andu acio marathaka instruments they are the bomb no bomb tire ya goikio ni kwiro marero me sawa andu ani mahura gita wega na riu hindira woka wa mongerera mugamba mwega tukaigwa muthenya ucio ni mwega makaigwa wega ndurikitie kuina ni uri andu atu riu ni hindi ndihariirie wega nigetha ndimone tondu ni ndenda gukorwo ngianda nduka wega ungienda gutonga ri tambe ogie mucii haya riu ni kire